Wagagu uria ukirite itura-ini ria Juja Kiambu ni watharikira cia ekinaĩ aria magithitie aikari toro na tharikira cia mahinda kwa mahinda igituma aikari maikare na kiagago. He mundu unjagithitie thayo uria urakorwo mahinda kwa mahinda akinjikiria rithathi. Mweri wetandatu mweri 26 ni ndaikeirio rithathi kuria itamenyire kuria yoimire, ikihitia hanini igithie ikitiringa dirisha na yagutha dirisha igicoka na thutha ikigwa nyeki-ini. Miumagirira na migirira ya aikari ihuirwo ni kieha murere nduma yaingira nire maundu marehirira. Guku ni kuingihite wici na ukora muru tondu tani ngeinuka Monday thaa 3:30 ndacemanirie na andu atatu na makihura makidunya thimu makidunya bia kwari Monday this week. Aikari makuithitie honge cia ugitiri mutharaba wa gutebeba utungata-ini na kwaga gwitika mbu ya aikari. Uhoro ucio kio ni borithi na nie ndiwe haria makinyitie, no kufuata ndirakigeria kufuata na ndirahoya kihoto giakwa kionekane. Oho ni maratariria uria manatungana na ekinaĩ aya na makamarutira matharaita oro hamwe na mikana iria yanatuma maikare na wagagu. Aikari aya ni marauga kwina uhotekeku ati borithi ni maranyitanira na ekinaĩ aya niguo kumanyararia. Nitukoretwo tukigio muno ni mikora guku oficially ona twathi ku report gwi thigari ri tituteithagia nginya tubinditwo yani nginya kwiyandikira magocemania kupatrol kundu kuriku guku hemu handu-ini ha Inooro TV njitagwo Muthoni wa Gacathi.